Mũrũrũngano ũyũ wa atwarithia boda Meru umirire thutha wa gũcokanĩrio nĩ mũtongoria wao John Baraza ũrĩa ũroiga aramũkĩrire thimũ kuma wabici-inĩ ya gavana atĩ nĩguo mandĩkithio na rũhonge rwa NHIF. Ona gũtuĩka wabici ya gavana Kiraito Murungi ĩrauga ndĩrĩ na riboti o yothe ta ĩyo, atwarithia aingĩ mekwĩyumĩrĩtie no makora gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere wabici-inĩ icio. Siku nilipigiwa simu nikaambiwa bwana gavana anakuja na anakuja kukatisha watu ya bodaboda NHIF bure. Nikaambiwa nipigie Meru County yote. Na hivyo ndio nilichukua jukumu kuanzia saa 3 ya usiku nikapiga Meru County yote, na watu wametoka Karirwara, wengine wanatoka Maua, wamekuja hapa ndio waweze kukatiwa NHIF. Marina marakara amwe ao meyandĩkithia makĩhũthĩra mbeca ciao gũkũ arĩa angĩ makĩhũndũka o makĩnugunaga. Hakuna maana mtu atoke huko alafu akuja hapa aitizwe. Na mimi ripoti ile nilipewa ripoti ati mheshimiwa anakuja kutukatia NHIF bure. People currently are facing a big challenge because of the road carnage that we are having, and they can be assisted greatly by NHIF package, and especially the surgical one. Mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria wa wabici-inĩ ya gavana Kiraito Murungi arauga arĩa marahũrire thimũ ĩyo nĩ gũthũkia marathũkĩria gavana rĩtwa tondũ ndarĩ na mũbango ta ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.